nyambate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai. Rekei tuhoe. Jesu kigongona kiama ni ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia. Ndakwinyihiria ni tondu ni uri tha nyingi. Ndakwinyihiria ni tondu ni uri utugi munene. Tutongoria riwe Mwathani utungata-ini uyu. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya tugomanite no getha turutwo na tuthomithio niwe. Twi moko-ini maku. Na tondu ni uri tha na uhoti, ritwa riaku reke ritugire, ritwa riaku reke rinenehe, o ta uria riturite riri inene na riri itheru. Ritwa riaku reke rikorwo ho ngoro-ini citu na meciria-ini maitu. Reke ritwa riaku rikorwo ho mĩĩrĩ-ini itu ni tondu we niwe Ngai witu. Tugitungata hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi tondu ni watwitikiria Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thina nyota werũ-inĩ aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna
kinoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16, na nĩtũthomete ũhoro wa mũraika wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano na wa gatandatũ, na nĩtũkoretwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Hallelujah. Ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre area-inĩ ya kũringa ciama. Ngwendaga tũingĩre area-inĩ ya kũringa ciama. Maroho ma ndaimono marĩa maringaga ciama. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ ũhoro mũritũ, tondũ ciama cia maheni iringagwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtanĩtio na Ngai witũ. Tondũ arĩa mehokeirwo kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa gwetha ngumo, nĩ tondũ wa kwenda gũthondeka subscribers, nĩ tondũ wa kwenda gũthondeka marĩtwa,
na nĩ tondũ wa kwenda gũkĩmenyekana na makorwo makiumagara itũra rĩrĩ na itũra rĩrĩa rĩngĩ, ciama cia ndaimono nĩcio iraringwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ njũĩ gĩkĩ gĩtingĩtũma nyendwo mũno, ona ndingĩgĩa arata, no ndirakũbatara. Ndĩrabatara Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa thoko ya kĩroho? Kĩrĩa gĩkoragwo kĩ fast moving. Thĩinĩ wa biacara o yothe ĩrĩa we ũrutaga, nĩwe ũĩ kĩndũ kĩrĩa wendagia mũno, na nĩwe ũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩgũragwo mũno, kĩrĩa ũtangĩenda kwaga nduka-inĩ, na kĩrĩa ũtangĩenda kĩage ndagĩka ona ĩmwe. Andũ arĩa mendagia irio cia kũrĩa, biribiri cia kwendia ndũgũraga na baketi ũtangĩkorwo wĩna order. Bwana asifiwe sana. Ndũgũraga na baketi. Biribiri arĩa mendagia irio na arĩa mendagia ciĩtagwo atĩa andũ a Ngai, grocery. Andũ arĩa mendagia grocery rĩ, kana arĩa mendagia matunda rĩ, kana arĩa mendagia mboga na nyanya rĩ, no mendagia tũbiribiri. Na tũbiribiri tũu nĩ tũrũrũ, tũkoragwo tũigĩtwo na karatathi kanini. Ũgakora mũndũ ena ta kilo ĩmwe ũguo nĩyo arathimĩra andũ, ndarĩ na nyingĩ. No kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga mũno nĩkĩo nakoragwo igĩte haha ũguo raini-inĩ ya mbere. Naguo ũtungata-inĩ ũngĩhingũra kanitha rĩ, nĩ atĩ ũkenagia andũ mũno. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ fast moving wa gũtũma kanitha ũihũre narua, kanitha ũmenyekane. No ũcio tiguo kanitha wa Ngai, tondũ kanitha wa Ngai ndũbataragio nĩ ũingĩ. Kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Kĩrĩa kĩbataranagia mũno, we nĩ ũĩ nĩkĩ, na nĩ ũĩ nĩkĩ wathire gwetha kanitha-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ mathire gwetha ciama. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩ njũĩ nĩkĩ wonire kanitha-inĩ ũcio. Nao mwena-inĩ wendia rĩ, endia rĩ, reke tũkiuge nĩ wa arĩithi, nĩ wa atungatĩri, nĩ wa athĩnjĩri Ngai, nĩ moĩ kĩndũ kĩrĩa fast moving, nĩgetha kĩgongona kĩ-peak na gĩũkĩre. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũhoro wa mũraika ũyũ wa gatandatũ, nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũbatara kwamba kũrora. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũbatara gũikia maitho. Na nĩ maũndũ rĩu matangĩkenia arĩithi na matingĩkenia andũ, no nĩ arĩa makĩhana ũguo matariĩ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14 thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe, makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Ngai witũ atũteithie mũno na atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Kũrĩa wanathiĩ-rĩ, wanoimagara ũgathiĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa kũrariũkanio. Kũrĩa kũrariũkanio. Na ũgathiĩ ũkareha mbeca nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ wona mũndũ akĩriũka kana nĩ ũringĩrwo ciama. Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya no tuonete maũndũ matiganĩte. No tuonaga andũ magĩtwo kuma mabũrũri ma nanja tarĩ o ngai iria tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩinamĩrĩra. Na tio. Na ciama iria maringaga nĩ ciama cia ndaimono. No na mũngĩrwo-rĩ, mũtingĩigua na mũtingĩnyita. Tondũ ithuĩ tũthiaga na mũrurumo. Tũtithiaga na roho mũtheru, tũthiaga na mũrurumo. Wahoerwo kũhona-rĩ, nĩ wahonire. We wanoimagara ũiguĩte kũrĩa hunjia maroka kuma mabũrũri ma nanja-rĩ, wahoerwo cukari nĩ wathirire. Wahoerwo arthritis nĩ yathirire. Wahoerwo kũgũrũka nĩ watigire kũgũrũka. Kĩama nĩ kĩĩ? Kĩama nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Ũkĩrai ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtige gũteng'erania na ciama. Tũtige gũteng'erania na ciama ona atĩa. He gĩtumumu gĩa kwanyu itũũra ũĩ kĩahoirwo gĩkĩhingũka maitho. He kĩonje gĩa kwanyu itũũra ũĩ kĩahoeirwo gĩgĩũkĩrĩria wheelchair. Mũndũ wanagĩa na mũrimũ wa gũthũka mũtwe, ndaimono cia ũgũrũki, tondũ icio nĩcio ciĩtagwo deliverance. Bwana asifiwe sana. Wahoeirwo wakwanyu agĩtiga kũgũrũka. Na tikuga Ngai witũ ndahonanagia, tikuga Ngai witũ ndaringaga ciama, tikuga Ngai witũ ndekaga maũndũ manene. No percentage ĩrĩa nene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ nĩ ngũmweretha na ciama. Hangĩũka mũndũ ha mĩtambo-inĩ aria gĩthekaga akĩmwĩraga ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na araria ndũmĩrĩri ya ma na nĩ mwĩkeneri, kaingĩ ona ndaiguagwo. No hangĩũka mũndũ ambe aringe kĩama kĩa maithori, ũcio nĩ mũthuri mũgima na ũkĩona mũthuri na mũtimenyaga maithori ma gwĩkihĩra andũ a Ngai, mũtimenyaga maithori ma gwetha mbeca. Inyuĩ agaratia aya aritũ kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ mwambĩrĩirie na roho na mũrorete rĩu kũrigia na mwĩrĩ. Ndĩna ruo rwa ngoro rwa maithori ma kũrĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai-rĩ, no mũrigo. Ta rĩu ingĩtua-rĩ, na ĩkorwo ndĩna tũmaĩ haha, nĩ akĩrĩ ndĩhakire tũmaĩ. Na kũrĩ andũ mekuga atĩrĩrĩ, moima maithori ma biũ na nĩ wonire ngĩhaka maĩ. Moima maithori ma gwĩkihĩra. Nĩ kũrĩ andũ me maithori ma ruo rwa wĩra wa Ngai, na kũrĩ andũ me maithori
maruo magwetha mbeca. Bwana asifiwe sana. No tutikũranaga. Uyu Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ, nĩ gwĩtua nginya kĩgongona-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, wa gwĩtĩkia nĩ etĩkie, wa gũkararia nĩ akararie. Bwana asifiwe sana. Kwanyu kũngĩkorwo nĩ kũgũagwo wage kũgwa nĩ gũtindĩkwo na ũgaikanio. Arabu ndũngĩona andũ aingĩ nĩ matonyirio ũhoro ũcio. Kĩo gĩtũmaga wone andũ moimarũra magoka kũhiũria magoti mao na ndũĩ mũrutĩirwo magongona marĩkũ. Si ndũĩ. Bwana asifiwe. Na andũ othe magateng'era. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũteng'eragĩra wa mahinda? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũteng'agĩrĩra wa mathaa? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũteng'agĩrĩra rĩrĩa gũtukire? Kaĩ warigwo nĩ gwĩthomera maandĩko? Mathayo yugĩte gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gagathenga watho-inĩ. Na tũkerwo tũtikae kũrutaruta kana tuongongerere. Tondũ twarutaruta nĩ kũrutaruta tũkwĩrutaruta mũtĩ-inĩ wa muoyo. Na tuongerera nĩ kuongererwo tũkuongererwo matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Maroho ma ndaimono maoparĩtaga atĩa thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai? Nĩ twathomire nawe thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, tukĩigua ũhoro wa mũndũ mũka. Yarĩ kũguũrĩrio cigana andũ a Ngai tandirikaniai? Bwana asifiwe sana. Yarĩ kũguũrĩrio cigana? Ikaendera ate laini tandirikaniai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũguũrĩrio inyanya nĩ tondũ ndĩmĩthomete mũno. Igakorwo nĩ yaingĩra mũtwe na njĩra nditũ mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kũguũrĩrio igĩrĩ nĩndaririkana. Nĩ twathomire ũhoro wa mũndũ mũkoĩ gwĩtwo Jezebeli, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Point number 1, ũndũ ũrĩa andũ mendaga kũigua kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mokaga magakwĩra ndathĩra. Ũrona kĩ? Ona kũrĩ matoĩ meragwo thiĩ ũkarathĩrwo, thiĩ ũkaragũrĩrwo, thiĩ ũkerwo nĩkĩ kĩrarĩa kwanyu. Nĩ ndoka. Ũrona kĩ? Nĩguo mokaga makoria wabici, ũkamũria kuona kĩ atĩa? Nĩkĩ ũrona na thutha wakwa na gwitũ? Tondũ rĩu ndĩ gũkũ rĩ, nĩkĩ ndatiga na thutha? Rĩu ũkarigwo na mũndũ ũcio kũmũteithia atĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ maingĩrĩtio ũrathi-inĩ wa maheni. Na Jezebeli nĩ gwĩtio tuaga mũrathi wa maheni. Nĩ kũguũrĩrio igĩrĩtie atĩ nĩ kũguũrĩrio inyanya. Ndikũririkanaga. No Ngai, roho wa Ngai nĩ andirikania narua nĩ ũndũ wa kũgitĩra kĩgongona gĩake. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga twendi. Kanitha ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Na nĩ kanitha ũrĩkũ ũyũ? Nĩ Thuatira. Nĩ kanitha wa Thuatira. Nĩguo kanitha wa kana ũrĩa tũthomete ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩho haha ndakwĩrire atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Nĩ tũkũrora thĩinĩ wa makanitha.
nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa makanitha. Nĩ ngoragwo kũharĩrĩirie kũrĩa tũgũcokio nĩ ibuku rĩrĩ, kũrĩa rĩgũtũtwara, reference iria igũtũhe, nĩ kũharĩrĩirie tondũ ciothe Ngai nĩ aciĩkĩrĩte mũtwe-inĩ ũyũ wakwa, na ngera Ngai nĩ thengio. Na ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe memory njega kiugo-inĩ gĩake. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 20. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Nĩ tũthomete ũhoro wa makanitha maya, na nĩ ũhoro andũ manyitire na njĩra nditũ mũno. No mbeũ ĩrĩa ĩhandĩtwo thĩinĩ wa andũ, rĩu andũ magũrũkĩtio mateng'eranĩtie na ciama na morirũ. No ciama iria ironeka nĩ cia Saitani, nĩ cia ndaimono. Nacio ndungata cia Ngai igakorwo irahũthĩra roho wa Jezebel, agakorwo arahĩtithia andũ a Ngai kĩgongona-inĩ, makehĩria Ngai kĩgongona-inĩ, na magakorwo, Bwana asifiwe sana, mararatha ũrĩa Jezebeli arenda. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Laini ya 21, nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Atĩrĩ, ngakĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ, namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ. Na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 24. Na inyuĩ-rĩ, inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira inyuothe, mũtagwatĩte ũrutani ũcio, na mũtoĩ maũndũ marĩa mariku, maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, tarekei ndĩmũhithũrĩrie hitho, makoragwo kanitha-inĩ. Arahũkai ahoi Ngai. Nĩ kwenda ũnyite hau ũhoro wa maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Teke ngũcokerere laini ya 24. Na inyuĩ-rĩ, inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira, inyuothe mũtagwatĩte ũrutani ũcio, na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, ta ũguo andũ acio moigaga, inyuĩ ndamwĩra atĩrĩ, ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ marikĩru marĩa andũ mathiaga gũcaria, na nĩ morutani mahĩtanu na morathi mahĩtanu ma ndaimono na ciama hĩtanu cia ndaimono. Nĩ maũndũ maigana atĩa managuũrio, na ũgakoraga nĩ kwaguũrio ũndũ na kuonekana ciama ici nĩ cia ndaimono, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 wambĩrĩirie hau ũgũrĩ-inĩ ya 14. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, no ũkona andũ marĩ o hau. Nĩ kũigĩrĩrwo. Nĩ kũigĩrĩrwo. Andũ aya maigagĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra.
ndire ni ukoraga waganu uri hau kigongona-ini ni ukoraga nduma nene iri hau kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tondu roho ruratungata ni wa Jezebel ni gwitua wituaga murathi wa maundu ne hau nigetha na hitithia andu a Ngai aria amure kwahoteka mwathani uyu arotuiguirira tha na aturirikane tareke tuthome thiini wa kamulaini gaka ga 26 na 25 na 26 no riri maundu maria mwinamo magwatagiriei kinya o riria ngoka undu ucio winaguo wa gutungata Ngai na wa gwithomera kiugo kia Ngai ugwatirie o nginya riria mwene kanitha kugira kanitha ni hari undu winaguo tiga gutebeba ni tondu waguo ugwatirie wa gwithomera na kwimenyera kiugo kia Ngai na kuhunjiria andu a Ngai tondu mwene kanitha aroige gukona ruo ta imagine ukira mwana waku ndathie thoko ukwenda ngurehere ki mwana wani mam uniletee maembe na nima wathie thoko wathie supermarket kaeni hapo nakuja naenda supermarket utatuletea nini ntamletea biscuit ukoimira ciana icietereire biscuit haria ciana cietereire maembe ukaga gucoka ugakua ni road accident ciana ici gutura cietereire maembe jua mama yao aliendea maembe akorwo matiuhigireire uhoro-ini wa gutaukwo ni gikuo ari na rithe witu musiari ucio akoragwo igite ni ngucoka narua ndigũikara onoririkana kuhindia aciari atene Ngai amarathime ne heirwo rugano muno runene muno rwa aciari aingi atene na Ngai arathime andu acio tukiririe nao ni undu ibuku riria tuthomira rucini ria Jeremia. Bwana asifiwe sana. Uria wanenanene hanini atigaga heo wira toni njui mureretwo na irai cia cuma iria ciahiũhagia maĩ hau nja nicio mureretwo nacio riu muciari atigaga kwira we yethire ohagire ciana icio niwe ndatigira ciana ngore cihagirite na giki kirai ngore cirugite ikahia umuthi we ungira ariu ugukora mahite na makaigwo firiji uliniambia nipike mtoto mtoto hapika ngui na mbona mama akaniambia nipike mtoto ali ukimero ugu aya kana tigu ya ndo Ngai utapata kama wamepika huyo mtoto aihinda riri ugukora marugite mwana ucio na Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiheri negeneri haha nitige kunegena muno. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ariu aithe witu na Ngai witu ni ari tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Uguo nikio maandiko maroiga laini ya 26 nake uria wa gutorania uria ni wa gutura amenyereire maundu makwa o nginya ithiriro ri ucio ni ngamuhe wathani athage nduriri na tukirikanira nawe twirutanirie muno tumenyerere mathani ma Ngai nigetha tuheo wathani wa nduriri na tukikena muno. Haya laini ya 27
nake nĩagaciriĩraga na rũthanju rwa kĩgera acimemende, o ta ũrĩa nyũngũ cia mũmbi imemendagwo, o ta ũrĩa niĩ naniĩ hetwo wathani nĩ awa. 28. Ona nĩngamũhe njata ĩrĩa ya rũcinĩ, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ nĩatũteithie mũno, na Ngai witũ nĩatũririkane mũno ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ihinda nĩ ikinyu, na ihinda nĩ ikinyu tũmenye kĩrĩa tũrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũmenye nĩkĩ twĩrirĩirie ũthamaki-inĩ wa Ngai, na tũmenye nĩkĩ tũrabatara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kamessage ndiramwethera kuciria ge thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩrariganĩrwo hanini ũrĩa wekwandĩkĩtwo, na ndikwenda gũtondoira ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Maroho marĩa marathana madaimono me thĩinĩ wa kĩgongona matongoretio nĩ mũndũ mũkoretwo Jezebeli. Nĩwe matongoretie, na agarũrĩte meciria ma arĩithi akamendithia ũnabii wa maheni, akamendithia iroto cia maheni, akamendithia ũndũ gũtarĩ. Nĩkĩ gĩ thoko nĩguo kũũririe? Nĩ ngũũririe na ndakũria nĩkĩ gĩ thoko, ndenda ũnjĩre nĩkĩ gĩ thoko, na kĩrĩa andũ marenda kũigua. Nĩkĩ gĩkĩ andũ marenda kũigua thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ ndenda mũnyandĩkĩre message na arua mũnjĩre nĩkĩ gĩkĩ andũ marenda kũigua. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩraria ũhoro wa maroho ma daimono, maroho ma daimono maringaga ciama. Rĩu rĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ atĩa tũtonete? Tũkĩonete nginya andũ makĩhũra kanua na gakagũthũngũ gacoke agoko akagũthũngũ. Andũ matigia kũgarũrania iniũrũ, ona kũrĩ marĩũka ndiũĩ kana nĩ mwĩ thukuru nĩ muonaga ũrĩa twamakagia ciana ũgarũrĩte ritho ũguo. Kũrĩ marĩthiĩ magarũrĩte maitho ũguo tondũ ciana citũ itiũĩ, gũtuĩke atĩ nĩ maitho mathũkanu. Ũyũ woka nake maitho magarũrũkanĩte mahano, na nĩ mwaririkana nĩ twekaga ũguo twĩ thukuru. Tigana rĩu imona ici ciomire rĩ, ona gĩaku nĩ njũĩ nĩ kĩomire werĩ, nĩ njũĩ na ndũ nĩ mariganĩirwo rĩ, nĩ kũrĩ rĩu marĩũka merwo tagarũrai imona ici ũguo, ũkĩororete ũguo ciana ciona ikona hii ni nini, hii huyu ni mgonjwa wa macho, tondũ ciama iria ciĩkuo nĩ cia maheni. Agarũrĩte maitho ũguo na mũtĩ ekwo ũguo, na mũthomero ibuku rĩa Bartimaeus. Ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ, coka kuona. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ tũreka? Ona kwĩ rwĩmbo rũinagwo na ndarũinithĩtie andũ a Naikuru kanitha hĩndĩ njĩrĩgĩte kuo tene. Nabii wetu amefufua mama watoto. Bwana asifiwe sana. Nabii wetu hufufua watu wengi.
na gutimenyekaga ucio wariuka nĩ wa itũra rĩrĩkũ. Akuagwo wa kanitha ũcio na akariuka wa kanitha ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Kotonire kũrĩ o kũndũ andũ mekĩte chemistry wega. Kona no gũtukanio acidi haha ime mwaki. Tuike ndakia mwaki kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ maũndũ marĩkũ wonete no kamenya ũyũ ti roho wa Ngai? Macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. No ngĩgeria kũiguithia mũndũ agakwĩra sa, tondũ ambire kũringĩrwo kĩama gĩa gũkuĩrwo meciria. Ona ndethomagĩra kiugo kĩa Ngai no athomeirwo. Ndethomagĩra mũgambo wa Ngai no athomeirwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thoko ariũ na ithe witũ nĩkĩ? Kĩrĩa hot cake gĩtũmaga kanitha ũihũre. Ndakwĩra nĩ mokaga gũkũ makaja tanjĩra atĩa, wona kĩ? Ndũnona kĩndũ? No makĩongeaga kĩona kĩndũ, tondũ kũrĩa guothe thiĩte njĩrĩtwo kuonetwo nona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maroho marahenania, maroho ma ndaimono, maroho mararutana morutani mahĩtanu, maroho maringaga ciama. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maroho mehithĩte kĩgongona-inĩ, nĩmo maya tũraria ũhoro wamo ma Jezebeli thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 20. Monekire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Thuatira. Na harĩ handũ ngwenda gũkũhinyĩrĩria mũrũ wa ithe witũ hanini na mwarĩ wa ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Thuatira erwo thĩinĩ wa 24. Na inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira, inyuothe mũgwatĩte ũrutani ũcio, mũtoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Inyuĩ arĩa angĩ no horo nĩ twa insistire mũno tũkĩũthoma mũno ihinda inene mũno. Inyuĩ arĩa angĩ mũtigarĩte a Thuatira, mũtoĩ maũndũ macio na mũtoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Mũtiũĩ. Etererai mũrutwo na mũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũtoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Saitani aheranagia na ciama, tondũ nĩũĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩ kĩendete ciama. Na Ngai angĩkwĩrĩra kĩama nĩ akwĩrĩra. Erire Musa nĩ egũtwarana nake na thiĩ akĩmũringagĩra ciama. Na nĩma ciama iria ciaringirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri rĩarĩ ihoya rĩa Ngai rĩa Musa. Ngai akĩigua ihoya rĩa Musa
kimwira ndaigua ningutwarana nawe ninguthiĩ hamwe nawe na ninguthiĩ ngĩringaga ciama. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai wa ciama. Saitani akamenya na akamenya roho ũrĩa ũratungata kĩgongona inene wake wa Jezebeli, na andũ othe moigaga kĩhunjio kiuma kĩega, andũ othe moigaga deliverance yuma njega, andũ othe moigaga ũtungata ũcio nĩ mũritũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ Thuatira ndirakũrana maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Nĩ maũndũ marĩkũ maya tũrerwo Thuatira tũtirakũrana marĩa mariku ma Saitani? Ta wĩcũranie, tondũ andũ othe marenda ciama no matirakũrana maũndũ marĩa mariku ma Saitani, mamenye ũrĩa Saitani araruta wĩra, mamenye ũrĩa Saitani araoperate, mamenye ũrĩa ũhonokio ũnyitĩtwo mĩgwate, na mamenye ũrĩa kanitha na igongona inyitĩtwo mĩgwate. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai, o mũndũ amenye maũndũ marĩa mariku ma Saitani, no kwambĩrĩria na gwaku mũciĩ ũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani, umarie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we Thuatira nĩ ũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. We Theophilus nĩ ũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani, no karigwo nĩ ũrĩa Saitani aoperataga. Maũndũ marĩa maritũ ma Ndamathia ndũramakũrana, maũndũ marĩa maritũ ma ndaimono ndũramakũrana, no maũndũ maya ma haha igũrũ igũrũ nĩ kanitha twathoma twagũithio twokĩra twakũrwo. Gĩkĩ kiugo gĩa ũthamaki wa Ngai nĩkĩo gĩkũraga andũ. Rĩu kwanja ũngĩkaruta andũ ũhoro-inĩ wa atĩ mũndũ no ekĩrwo deliverance hau arĩ, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ, na no wega na gũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ, ona no ũndũ mwega makĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩohoraga, kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩkũraga, kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩhonokanagia. Ũguo maũndũ marĩa tũrona nĩ tondũ tũtirakũrana maũndũ marĩa mariku ma Saitani, na ũrĩa Saitani araoperate na ũrĩa araruta wĩra. Rekei Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Mũthenya wa ũmũthĩ tiguo ũrarĩira na tiguo ũgakorwo rũciũ. Nĩ ũthiĩte ũkĩmenyaga na ũgĩtaũkagwo atĩ mĩthenya ndĩhananaga, atĩ o mũthenya ũiganagwo nĩ maũndũ maguo kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani korwo mamenyete no mataũkĩtwo, no ngĩmataũkwo atĩa? Kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei ndĩmwĩre, ũthamaki wa nduma ũngĩtua kwĩhitha wĩtue ũthamaki wa ũtheri, na nĩ ũthamaki wa nduma wegarũra wehaka rangi, andũ othe momokagĩra kũu. To tũtikũranaga, ũyũ nĩ ũthamaki wa nduma wegarũra wetue ũthamaki wa ũtheri. Ũyũ nĩ mũraika wa nduma wegarũra etue mũraika wa ũtheri, nĩgetha ahĩtithie kanitha wa Ngai. Andũ othe momokagĩra kũu, ona araika Ngai nĩ kũmaka mamakaga. Aya magatũkũrana rĩ, na menye twĩ gũkũ nĩ tondũ wao nĩo tũrangĩraga, no rĩu maroima
andu marehanania na ithuĩ thutha, ariũ na ithe witũ. Kwĩna maroho maringaga ciama ma ndaimono, kwĩna maroho maringaga ciama na andũ magaciĩtĩkia mũno. Na andũ mateng'eragĩra ciama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, na rwĩmbo rũu Kenya tũtinaga. Kenya nĩ twendete mĩaki ya kũngĩ. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca, ameni, o nginya Mwathani agacoka. Ta thikĩrĩria ũigue. Yathana kũrakarwo niĩ mĩhianano ĩno na ici iringaga ciama, ngakena mũno. Yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra iruga ngagakũrĩrĩa imeni, o nginya Mwathani agacoka. Ngai Baba twagũthaitha, hiũhia mathaita, kaĩrũta kĩrũrire ateithũri meku, na arĩa marĩho maroiga mwene wĩreho, tondũ matiramaka maroiga mwene wĩreho. Kĩhĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore imeni, nginya Mwathani agacoka. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũruta mĩaki ya Amerika kũrehe Kenya, kũruta mĩaki ya Nigeria kũrehe Kenya, kũruta mĩaki ya UK kũrehe Kenya, kũruta mĩaki ya mabũrũri marĩa matũrigicĩirie kũrehe Kenya, ngiuga ca. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca, ameni. Tũthaga twayo, tũthaga twa mĩhianano, reke ndĩmwĩre nĩ tũhũthũ ũrĩa tũgũragwo andũ a Ngai. Matu-inĩ rĩu kũronwo na ndurumeni, ũgekĩrwo iciĩkuo nyingĩ mũno rĩu iria irendio, ũgekĩrwo ũguo kĩnyamũ hau, ũkona Jona kũrĩa, ũkona andũ a Ngai mũtiũkĩre, kamũtagũrithirio nginya mĩhianano. Na ũrona pastor wanyu e perfect. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca, ameni, o nginya Mwathani agacoka. Ngai Baba twagũthaitha, hiũhia mathaita, kaĩrũta kĩrũrire ateithũri meku, na arĩa marĩ kuo maroiga mwene wĩreho. Bwana asifiwe sana. Kĩhĩkĩrĩrie Mũrungu. Bwana asifiwe sana. Ameni, nginya Mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ, ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Yathana, ndaimono yathana, yathana kũrakarwo niĩ, ngakena mũno, ũthiaga vice versa. Na ĩgakĩra andũ nyũmba cia ihoru, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra iruga, ona yetanĩra ũtonga, ona yetanĩra mĩgũnda, ona yetanĩra ũnene, ngagakũoya, ameni, o nginya Mwathani agacoka. Haleluya.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aroneneha mũno ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga kĩ ciama. Nĩ mũmonete andũ a Ngai? Ĩĩ nĩ tũmonete. Nĩ tũmaiguĩte? Ĩĩ. Nĩ muonete gũgĩkĩrwo ndurumeni one Jona agĩtubĩra Jona ai yũrĩa yũrĩa Petro akĩambwo alafu hena yũrĩa Ibrahimu koreo haha Ibrahimu. Brother Ibrahim, how are you? Kawi gũkũ? Ona yoyo brother Sadrak. Ndika na weni ramwana na ndurumeni no. Hallelujah. Ciama cia morirũ cia ndaimono cia maheni. Hiya. Mr. Joshua, you are here today. Okay. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Bwana asifiwe sana. Ndurumeni icio nĩ mũkwambĩrĩria kwenderio. Nĩ kũrĩ irona mũhutungatĩra njĩrĩria atĩ we ateithĩkĩte mũno. Nĩ arateithĩkire, nĩ aragũrire ndurumeni ĩrona ũrĩa igũrũ gũtariĩ. Arora nginya arona Angel Gabriel. How are you, Malaika? Malaika, how are you? Rĩu andũ marona igũrũ direct. Sawa sawa? Akao nĩ kwenda kuona ũkĩgũra ndurumeni ĩyo. Yo aya. Ũyũ ti Mariamu Magidali. Acio tanjĩra kana mathire igũrũ kana meko. Atĩrĩrĩ, we, ũrĩa ti andũ nĩ mahanana mũndũ no. Nina bothu. Kai. Baba tũiguĩrĩre tha. Mũndũ nina bothu ũyũ wa mĩgũnda. Tathikĩrĩria ũigua atĩrĩrĩ. Tũreke tũcoke thutha hanini. Atĩ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni. Ũyũ ti mũrathi wa maheni. Eka mwendaga atĩ andũ a Ngai. Ũrĩa no. Ũrĩa kĩrĩ Bishop etirwo akĩ Bishop Judas nĩ Mũndĩritũ. He pastora okĩte kunyenderia nigetha atĩ nĩ ĩrahũthia kĩhunjio ũkona andũ acio waragia ũhoro wao na magakũgeithia, nĩ marakũgeithia. Andũ a Ngai ũkĩrai rĩu gũkũ ti itherũ. Ũrageithio nĩ andũ acio. Maũndũ marĩa nyonete rĩ, Ngai nĩ andeithie ndikarute mwaki wa kũngĩ, ndikahoithio mĩhianano nĩ Jezebel, ndigate kanitha ũyũ tondũ nĩ wa andũ atatũ kanana kana andũ igana. Ũyũ nĩguo gũkinya matu-inĩ na nĩguo kũruta wĩra wa Ngai. Ũyũ nĩ ũgũkinya. Ũyũ nĩ ngũgũkinyĩria baba, ndirĩ na nganja. Ndeithia na ũhotithia. Aya nĩ megũkinya. Aya matirĩ na mbeca cia kũgũra ndurumeni ya kuona nginya matu-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie na ũrakĩngenia, na ndĩrakĩra Ngai nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Mĩaki ya kũngĩ ĩrehetwo mũno bũrũri-inĩ. Tũgĩkamenyeka ma ithuĩ atũgũkorwo tũhũrĩtwo iboko tũkarorana hamwe. Na ithuĩ nĩtũkũmĩrĩria o ta ũrĩa Kristo atacenjirie njĩra ya mũtharaba, tũtigũcenjia. Nĩ mũĩ nĩ harĩ na shortcut ya gũthiĩ Golgotha. But njĩra ĩno yarĩtio nĩ Isaia, njĩra ya gĩtwari, ũmĩtaũkwo, ndũkae kũmĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Gethsemane ikiambĩrĩria kĩega. Bwana asifiwe sana. Mwĩrutanĩriei na mũhiũhahiũhe kũigua na kũnyita kiugo kĩa Ngai. Mwĩrutanĩriei na mũhiũhahiũhe kũigua na kũnyita kiugo kĩa Ngai. Na mĩaki ya kũngĩ bũrũri-inĩ nĩ yakirio. Bũrũri-inĩ nĩ yakirio. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Mũrathi wa maheni. Mũrathi wa maheni. Hallelujah. Na andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ Hosea warĩtie ũguo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni na tareke ngwĩre ndiũkanĩrwo amenya kũrathanagĩrwo wenyewe kwa wenyewe. Yes, okorwo nĩ niĩ ngarũgamia Reverend Lecho haha, you are going very far, woman of God. Hallelujah. Nake akandathĩra, ũkĩrai ũrarathĩra kĩtombe tũkinyie hau andũ a Ngai. No ndakwĩra ũthikĩrĩrie ũigue na ũnyite. Wenda kũigua sauri yako, wenda kwaga kũigua sauri yako, mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Na arĩa mateng'eranagia naguo sauri yenu gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Na rĩkorwo Ngai akũhe ũmenyo, ũmenye maũndũ marĩa mariku ma Saitani. Thuatira nĩguo erirwo, ti mũtiũĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani. We Thuatira ndũrĩ ũndũ ũĩ. Ũtũranĩtie na Jezebeli ũrĩa wagarũrire kĩgongona. Andũ othe matithiaga kĩgongona-inĩ matahoete Jezebeli rũtha. Oinangire kĩgongona kĩa Ngai, akĩhanda kĩa ũmaraya wake. Andũ othe makĩiyũrwo nĩ roho wa ũgũrũki wa ũmaraya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Andũ othe makĩiyũrwo nĩ roho wa ũhoi wa mĩhianano na makĩambĩrĩria ũrathi wa maheni, makĩambĩrĩria ciama cia maheni, maringaga ciama na maroho ma ndaimono. Nĩ tondũ Thuatira ndoĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani, njĩra ĩrĩa ageraga.
Ngai nĩ Ngai. Ngai tũkananyime muoyo. Na ndigũthĩnĩka thĩ atĩ nĩgetha nduĩke ndĩ mũrikĩru. Ona ũtonga ũyũ wa thĩ nĩ waku Ngai, ti wa Saitani. Ũtonga wa mũhuro wa riũa, Ngai nĩwe ũĩ mbegũ cia mĩtĩ cioimire kũ. Ngai nĩwe ũĩ mbegũ cia matunda cioimire kũ. Haiya, Mwathani arogocwo. Ũguo baba nĩ mũtongu. Isaia nĩ kwĩrĩrirwo ahunjie na matambara. Andũ magĩũka kwĩrorera rĩ, nĩ kwĩrĩrirwo, ti gũtarũkĩrwo atarũkĩirwo. Isaia ũririkane atũrĩte kwa Uzia, nĩoĩ kũrĩa wega matumbĩ na kahiũ, tondũ Uzia arĩ mũthamaki na arĩ brother ya nyina wa Isaia. Ũguo Isaia ona korwo nĩendaga gĩtĩ kĩa gavana angĩaheirwo nĩ mamawe. Korwo nĩendaga gĩtĩ gĩa county council o yothe nĩangĩaheirwo nĩ mamawe. Ufalme ilikuwa kwao. Mwathani arogocwo mũno. Uthamaki warĩ kwao. Uzia arĩ mũrũ wa nyina na nyina wa Isaia. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩmwĩta, Ngai akĩmũthura, Ngai akĩmwamũra. Ona wĩtĩkĩra gũthurwo ũthamaki-inĩ, warĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na akĩhe kanji ũhoro na njĩra hũthũ mũno ya gũka kwa Mwathani nginya mahinda maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria. Isaia nĩonetio. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ, Ngai nĩ atũhe ũmenyo, na Ngai agũtũma atheka. Ngai akwarĩria mũthikĩrĩrie no mwathĩkĩre. Ngai nĩ Ngai. Na nĩma andũ arĩa mathomete mũno na matuĩrĩtie kĩrĩra mũno, nĩmoigaga Jona thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Na ũndũ ũcio ndanawaria rĩngĩ, na ndiũĩ kana andũ nĩmataũkĩrwo kana nĩmanyitire. Akiuma thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ, ahanĩte ta acinĩtwo nĩ mata ma kĩũngũyũ. Ũguo mwĩrĩ wake nĩwagarũrũkĩte, wahanaga ta mũndũ mũhĩu nĩ acidi. Andũ mamuona makĩona mũthiro nĩ ũyũ, makĩgarũrũka othe nginya mũthamaki. Ruo nĩ rũrũ tũkũigua, kaba kũhonoka. Ona ng'ombe itikanyue maĩ. No ithuĩ twĩna roho wa mwĩhĩtwa, twĩna riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ruo nĩ rũrũ tũkũigua. Ngai ũyũ aninanaga ũguo aninĩte mũndũ, ahũranaga ũguo ahũrĩte mũndũ ũyũ. Agĩkamererio karũngũ nĩgetha egitĩre. Ndũthoma maandĩko kaigua nginya aruo twatio rero narĩ mũndũ mũgima. Nĩ ihũra rĩrĩa ahũrirwo nda ya kĩũngũyũ, tiarĩ gũtheke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩtũkwaria ũhoro wa maroho matatũ makiuma kanua ka Ndamathia, nĩgetha tũmenye maroho maya matatũ nĩ marĩkũ. Nĩũkwenda kũmathikĩrĩria? Maroho maya matatũ makiuma kanua ka Ndamathia. Bwana asifiwe sana.
andå Ngai kana na ndiramenya kana kwĩna ndurumeni ya rĩrĩ ĩrona kwa Ndamathia, ĩrona kwa Ngai witũ gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega, rĩu nyinagĩrwo nĩ kahũra kũrĩa kĩrĩa njatha-inĩ, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Hallelujah. Maroho maigana ndungata cia Ngai mau marĩa megũtũma ũinaine na ũgege, marĩa mekũrara kathi na nĩ mahũthũ mũno, no nĩ maritũ ũthamaki-inĩ wa ndaimono. No kũrĩ ithuĩ tũcokaga harĩa Kũgũri 12 atĩ no nĩ mũrĩmũtoragia, nĩ marĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Kũgũri 12 na no marĩtoranagia ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twao, ũguo kanua nĩ karie. Hallelujah. Ũguo maroho maya matatũ maragia ma Ndamathia nĩ tũkũmathoma, nĩ tũkũmataũkwo, nĩ tũkũmamenya na ngamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ngamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ngamũnengerana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka Ndamathia ĩrĩa Danieli nĩoni, Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima. Danieli nĩoni, nĩ Johana wonire kana nĩ Danieli? Tadirikaniai. Ona Danieli akĩonio igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Mĩario ĩno haha nĩho Ndamathia ararĩria gũthũkia ciathĩ cia Ngai. Tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgaru mahutatĩire Mwathani twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ngoro ĩyo nĩyo tũrenda njororo ta nyama, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa twamũkĩre ngoro njororo, kiugo kĩa Ngai witũ kĩonage gwa kũhurũka, kiugo kĩa Ngai witũ kĩonage gwa gũikara. Amen. Hallelujah. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Kanitha wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Kũgũririo 16, tareke tũthome laini ya 12. Wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene, rũĩ rwĩtagwo Farati. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa riba Farati. Maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira.
haha tutire turathoma ndirakwira hena gicunji kina gitaririo uguo ndugathethũke niguo njira ithondekerwo athamaki aria makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngiona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni matariĩ ta ciũra. Ndakwĩra ũhoro wa ciũra nĩ ihũthagĩrwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na nĩ itũmagĩrwo andũ mĩciĩ. Icio nĩ njũĩ nĩ itũmagwo na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa itũmagwo. Ugai ameni. No nĩ tũcicokagia. Return to the sender. Tondũ Ngai nĩ atũthomithĩtie na agatũma tũmenye maũndũ marĩa mariku ma Saitani, ithuĩ Theophilus. Ũguo nĩ ũmenyaga tiriki iria Saitani ahũthagĩra. Tarĩu andũ makĩenda kũngucĩrĩria nĩgetha njigue ndĩ mũciĩ. Mũndũ wa Ngai harĩ ũndũ warĩtie ndĩraonire. Ngwendaga ũndeithie na 5,000 njokie ciana thukuru. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa Ngai, maũndũ marĩa waragia nĩ mama, na ndakwĩra Ngai nĩ akũhũthagĩra. Ndirĩhĩte nyũmba mĩeri 3, ngwendaga ũndeithie na mĩeri 2. Inuka gĩcagi wakwa ndũrahota kũrĩha nyũmba Nairobi. Inuka gĩcagi na Ngai agũtongorie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩhokeku wa Ngai reke ũkorwo wĩ igũrũ ritũ. Tũhe ngoro njororo ta nyama, ciugo ciaku cione ha gũikara thĩinĩ witũ. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tũhithe mũno Ngai, no tũhe ũgĩ tũkĩaria kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Kũguũrio 16, tondũ nĩ kiugo tũkũbatara gũtaũrĩrwo nĩ Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũtoranĩrie. Na no tũkonana mũthenya wa Sunday tũkĩhoera mawĩra maitũ, no tũgakorwo na kĩgoco kũrĩa njetha-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotithia. Arĩa marathi toro mũthiĩ mũkome na thayũ wa Ngai. Arĩa kwao arĩ mũthenya mũrĩ mawĩra-inĩ, ona arĩa kwao nĩ ũtukũ na marĩ o mawĩra-inĩ, mũikare na hinya wa Ngai. Na arĩa mũgũthiĩ toro, arĩa maceragĩrwo ũtukũ nĩ ma spiritual husband na ma spiritual wife, ndakanja communication yanyu na daimono. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga tũmenye maũndũ marĩa mariku mũno ma Saitani egũikara kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakũria na gĩtĩo ũgeti
mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV ona Theophilus Church. Gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tukiruta kugerera maandiko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, wewe nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi, wewe simama uitwe mshauri. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema, wewe utaendelea kuongea. Nĩ tariki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Ũhoro mwega uri haha. Rĩu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro makiria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Rĩrĩa hunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune,
Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe nirahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV.